kanitha muthaga thage Jesu witu akirie gucoka Nake uri ukomete toro ni araure meciria make ndirona Jerusalemu. Haleluya Aire inuke. we iyo ni pairasi riu ona kunyitwo Ona mwana rwimbo ru ndio akitwa music act I've never seen that. eh What are you singing? Music act. ni rauga Cap 2 bati kuongerera Copyright 1998. yes mwaka Are you sure? I'm very sure. kuongerera kana kuruta rwimbo Gutire handu ndaruta tondu ndauga ona uria wi toro ona akieke atia arahuke arahure meciria arahure meciria Antennas. antennae mwiroreri wa Gikuyu Vibes gai kunyitwo genina ha muthenya wa muthi thiini wa kiharo kimwe guku Ruiru tugiuka gu celebrate Maono Land Limited ndacemania na father and son. absolutely definitely na riu thiini uria ngoragwo ndimenyaga riu father and son who copied who because is the same. Karibuni sana. asante sana Yes, guku gwa Gikuyu Vibes. ni twakena muno Yes. mundu gwitwo Karenjo Yeah. you are that guy Yes. na tukenaga ni wira uria uraruta Thank you muno. na muthi ni muthenya wa Maono Land Yes. tukite kuga migunda ndithiraga Nigoro igiaga Yes. na kama kawa Gikuyu Vibes ni nyumbani Asante sana. ni Mundu ugwitwo riu ndiramenya ke ndimu address ta son. Son of Kogi. yes No. Son of Shapen. Twitagwo riri Kahiu Kogi yes Niho advocates. Kahiu Kogi advocates. Uthire advocate ukona ritwa riega. Uigua kiguru kiumu. But this one is This is Kahiu Kogi advocates. yes and is Kogi is Kahio. yeah Sharp is Sharp. Kogi. Sharp Kogi. is Kogi. sharp is knife Yes. Kogi is no Sharp. Definitely. No ria gugathii. Haya, karibuni sana. Yes. Na rĩu kwa muthenya wa muthi mwiroreri nda gũkĩmenya atĩrĩrĩ father and son. Mũndũ gwĩtwo Kogi nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra your son mũno. Na andũ aya matikoragwo aingĩ matiũĩ harĩa warutire njamba ĩno na no twendere ũkorwo ũgĩtheria atĩrĩrĩ your son wamũrogotire kũ. Yes, today we are talking in Githongos. yeah Yes. riu nie ngwambia ha na rekanie kugeitharia tondu mugwitharitie riu thie direct point Yes, son, yes. very good we have a very strong Yes. and a cordial bond with my friend, my brother, Yes. and let me say ni murata Yeah. na Kahio twacemanirie kaundu kihoigwa wa kuraimu Yes. tondu ndonaga tu video twake ndi yari the few Yeah. but I got connected to them Yes. na ngicoka riu kiatumire mahto kumumitire ngiona ni akaga video ka mundu etagwo Tony Young Yes. yake akawetha Tony Young na Tony Young murata wakwa so we Yes. happened tugithie Githunguri gwa Tony Young Na twathiete kunywa iria Githunguri nĩ kwa iria. Tony nĩ mũrĩmi rĩu twakinya kũu akenjera atĩrĩrĩ ngĩmũnyĩka mũndũ etagwo Kahiũ nĩ ũmũĩ Yes. akĩnjĩra ndĩmũĩ Handsome boy. yeah na akorwo Githunguri town tũgĩtiga hau tũkĩhiũka nginya Githunguri Yes. then we met with Kahiũ Nice. na kuma hau twacemania tũkĩgĩa yani andũ mathiaga mamba nĩ tandũ mamenyete mĩaka 10 and it was good from there Yes. tukiambĩrĩria ũguo tugoka tukaheana support itiganĩte na ngwĩre necessarily Yes. support Yes. ituna j kaingĩ koragwo ĩrĩ moral support na tukagĩtagwo social capital investment Social capital investment. Yes. finances ciokaga thutha Yeah. tondu either way nĩ tũteithanagia nake Nice. and he is a good man Yes. na nĩ mũndũ ũngĩgũkũ advice Yes. and one thing about J Kahiũ mũtoĩ Twĩra. ũrĩa nginya ũmũthĩ hotete kũ maintain nĩ atĩ J Kahiũ Yes. he never drink alcohol Yes. Aya. he never smokes Yes. Yeah. J Kahiũ is that person nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndona girlfriend Haya, leo tuta. sijawahi Hujawahi. ngirakamũria ũrĩ watwarithia nduthi mwana witũ akorwo agĩtwarithia nduthi harĩa ũguo agĩkĩ ngĩmũria my friend what's up wanarithia bunda wanakorwo na tũcaũ tũnini so he is that man who is always focused Yes. na mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ this is the way Yes. na second atĩ he is not just a comedian Yes. he is a comedian with good papers Nice. amesoma Bwana. na si kusoma Na rĩu rĩ tũtanathiĩ ha gũthoma reke tuge from the sun kuma acemania na ithe na ithe rĩ akimwadopt metagwo foster father. yes baba wa kambo ni baba Rĩu mũndũ wĩtwo J Kahiũ rĩ kuma wacemania na baba wa kambo rĩ nĩ agũteithĩtie kana no kĩrĩa
Tutikiuga ndandeithĩtie. Yes. No wega twambĩrĩrie hau. Na hagũcemania no wega njuge nĩ ndonetio nĩ roho. Ya. He mũndũ ũgũka. Yes. Nĩ kwarathĩtwo. Na ũgĩtathũkio. Nĩ arathiĩ. Nĩ arathi. So twacemanirie mwaka ũgĩthira last year. Yes. That is 2022. Yes. Nĩ mwaka warĩ mũritũ mũno. Tondũ warĩ wa gĩthurano na ndakoretwo ndakwitũ wĩra nĩ ũmang'a. Nini? Kwani Kwani nini? Mimi na quit bana. Ni mtu mmoja anaweza jisimamia. Gai. So Kalaifa kiamba kĩhũra iboko kuma January last year. Yes. Up to around October. Yes. Ukuma hau ngĩgĩa hakiri. Ngĩcemania na ndungata ya Ngai. Baba wa Kambo. Yo nĩ nyuaga mũno maĩ. Ndienda kuga kũrĩa gwa kero maĩ nĩ nyuaga biũ. Nĩ nyuaga soda cia thuri. Tũgĩcemania. Yes. Na nĩ tũgĩkoretwo tũgĩthiĩte thabarĩ ĩmwe njega mũno. Yes. Na nĩ agĩkoretwo akĩhe advice. Yes. Fanya hivi na hivi. Yes. No wega auge specify ati hĩndĩ atwĩ nake. Ndarĩ arĩha bill. Nĩ wega kuga. Bill. Ndarĩ arĩha. Rĩrĩa twĩ nake bill ndĩhĩte rita rĩmwe. No wega kuga ũguo. Hĩndĩ ahenirie kandi yake nĩ aruta wĩra. No ndamenyire ndarĩ mũrĩhe. Rĩu tondũ ndirĩ ndĩramenya mũtirĩ mwekora handũ father and son. Ũmũthĩ son ndĩrenda warĩrie thoguo haha. Umwira kaundu karia igua fiu no wende kwira thoguo na tondu ari haha ri umu address umwira kaundu kamwe tondu ndiramenya ni akurutite o handu ri ukumwira ciugo ciriku. Wa mbere ni kumwira eke repair ga Vitz keho. Kauga Vitz. I have never seen that. No gaguteithia handu. Kore. Tikoru. No nĩ ndamwĩrĩte. Yes. Ona ngĩona arĩ wega no agĩkĩre kĩgũrũ kĩmwe na gũkũ thutha. Gakorwo gĩgatuk kuma na thutha. Yes. No karathi nako na mbere. No ndĩmwĩre no ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ti andũ othe merutagĩra mũno maũndũ-inĩ maku. Na ti andũ othe ũngĩhũrĩra thimũ mere nĩ ũramabatara moke. Yes. So he's a great friend. Yes. No ndĩmwĩre arathimwo biũ na ongererwo twana. Yes. Rĩu rĩ thoguo nĩ auga ndũnyuaga. Yes. Ndugucagia karaiko ndugucagia kindu no nĩ ararigwo njika mwaki huni gĩkĩ gĩakwa rĩ ona na nĩguo by the way rĩ tutanariganĩrwo rĩ tondu Luku nĩ ũhũrĩte tutirakenda kuga atĩ you are handsome no ndĩronire andũ makiuga ũrĩ handsome thĩna ũrĩ ha tondu thoguo nĩenda kũmenya thĩna ũrĩ ha. Okay. Reke twambe tũigue ciugo cia thoguo. Ndĩ haha thikĩrĩirie njĩra. Twĩre thĩna ũrĩ ha. Okay, no. Eke ndo mwariganĩrwo nĩ ngucagia kĩndũ kĩho. Nĩ ngucagia kemira na ndigi cia iratũ. Hau nĩ mũkũriganĩirwo. No wega kwaria ma. Nĩ ma. So na nĩ ngucagia nderu ici mũno na ikĩmera. Gĩtũmi gĩa gũkorwo ndinyuaga nĩ ũndũ ũmwe. Nĩ ũrora angoja nĩ tũtirĩ hau. Nĩ hokĩte. Sawa. Njohi ĩ goro. Na ndirĩ na mbia cia kũmĩgũra no. Yes. Ona ĩkwa mũtheo wĩ hana agũre rĩ. Ningĩ ndinyuaga hiũ. Nyuaga hehu. Rĩu thikũ ici kuona njohi hehu. Nĩ ũgwethanga. Cokia kĩũria kĩrĩa thoguo etereire. Gĩtũmi hau nĩho mũno. Na tondu wĩ mũndũ mũgĩ ndũrabatara kũheo ndeto kĩrĩa. Cokia. Mũndũ eho. Na nĩ ngwenda kũmera mũndũ eho. No tũtakendaga kũiga maũndũ mothe haha. Tiga rĩngĩ mwĩrage ndagũrire mũgũnda na gũkũ anga Naivasha ti wega. Rĩu ndĩna ĩka inya. Ndĩna ĩka inya Naivasha rĩu hatirĩ bata. Koguo mũndũ arĩ ho. Ngamũrehe the next. Ngamwĩka surprise ta ĩno ya Kevin Maina. Mũkaigua ũhiki ũrarĩ harĩa kĩwanja kĩa Rũirũ. Mũtinona mbete handũ. No nĩ mũrona neti. Rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ. Ndĩrenda Investor Kogi ũkorwo ũkĩarĩria njamba njĩthĩ makĩria iria ciĩna talent arĩa maraigua matirĩ na support ĩrĩa njiganĩru tondu kuri mandu mangĩkorwo moge nĩ ũrũgamĩtie njamba ĩno biũ na ĩkarũgama wewe ũrĩ investor rĩ nĩkĩ ũreka kũ support njamba ici nini? One, hena kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa andũ aya nini na especially maroka thĩinĩ wa industry. Persistence kana gweterera. Na marenda ũmũthĩ okĩre rũciũ ekore enjĩ kahiũ. Njĩ kahiũ ena karũgendo okĩte. Ndio maramuonire thaa ici but nigetha akinya hau akinyite na followers area nao is a journey. Wakora mundu ngerenda gukira rucio atuike Njugush. Ugiokera rucio atuike Gatutura.
with a night just. Yeah, it cannot. Na it happen. Yes. Ndimere atiriri ni hari karugendo Yeah. na ni hari gathabari. Yes. Na aikorwo ni ndarathimo na twendi ri tikuga we ukarathimo na twendi. Nema. Miaka na thikũ itiganaine. Yeah. So ndimere magena gukirĩrĩria Yes. na kwĩheana Yes. na wambe weherie kĩndũ gĩtagwo mbeca. Yes. Ũgĩũka industry wambe weherie kĩndũ gĩtagwo mbeca. Yeah. Wambe wĩtũme Yes. ũcoka rĩu ũikare raini-inĩ ĩyo Yeah. mbeca nĩ igoka after gwĩtũma. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu kĩrĩa kĩgenagia na Njĩ Kahiũ. One, Njĩ Kahiũ nĩ mũhonoku biũ. Gĩa biũ. Yes. Ti ta niĩ ndũngĩringithania ta niĩ. Okay, niĩ ndirĩ mũhonoku, ũhoro wa muoyo ndithanganagia. Wanyita, ndirĩ mũhonoku, ũhoro wa muoyo ndiĩkaga atĩa? Ndithanganagia. No, Njĩ is that man committed Yes. na kũrutĩra Ngai wĩra Yeah. na agacoka akorwo ndanyua njohi na maũndũ macio mangĩ twĩkaga. Yes. Though nĩ tũgũthiĩ nake handũ na no wega rĩu niĩ ngagĩikara thĩ Yeah. ndingĩkĩnyua maĩ maita mana matano Nema. nĩ nguoneka ta ndĩna ngwendede. So we akoragwo arĩ o hau Yeah. na laptop yake Yes. na nĩ mũndũ ndĩrakũhe in a span of an year Yes. egũkorwo transformate industry tondũ Njĩ is unique. Yes. Mũndũ ũyũ ka industry nĩ atĩa ũkana koge investor ũrĩa ũyũ Njĩ Yeah. oke ewe Yes. nĩ atĩa ũkana ũrĩa aranyona ndĩkwandama Yeah. oke ewe nĩgetha brand yaku rĩ ĩkũrũĩrĩre Yes. ĩgũtue mũndũ. Nema. Kahiũ thaa ici ndũngĩhota kũmũkobia Yes. tondũ it is something that is in him Yes. and with him. Yes. Koguo andũ moke marĩ ũrĩa marĩ me package Yeah. nayo package nĩ ĩgacoka ĩmateithie. Ah, nice. Ũguo nĩ ũngĩhota kũmera. Haya, rĩu wenda andũ Njĩ Kahiũ nawe nĩ ũnyitĩrĩirwo rĩ, hena mwanake na mũirĩtu wĩ harĩa arageria kuona steps iria wĩkĩte thutha wa kũnyitĩrĩrwo. Kĩũria nĩ rĩrĩ, hena andũ anini onawe no ũhotire mũnini wĩnaguo rĩ ũhotete kũnyitĩrĩra? Okay, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Yeah. wamũira ũnyitĩrĩrwo na yamba wĩnyitĩrĩre Yes. tondũ the moment Some effort. yeah, Yes. the moment twacemanagia na Kogi hũrĩte comedy mĩaka ĩna Yes. 4 years kuma 2018 nginya around November 2022. Yeah. Koguo ĩyo nĩ mĩaka ĩna. Yes. Ndũka expect ũkũgĩa na instant pa Yes. ate halo niaje nisaidie Yeah. ng'o. Yes. You have to push. Ũndũ wa kerĩ Yes. tiga gũtinda wetereire gũteithio mũno gũkĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcreate. Yes. Nĩ ũkoraga andũ angĩ marauga hey, Churchill manze nipe platform. Yes. Churchill arakũhe platform nĩkĩ wĩkĩte before them. Yes. Nona ũndũ wa gatatũ ũyũ na nĩguo wa bata. Yes. Niĩ ndingĩhota kũnyitĩrĩra mũndũ itahotete kwamba gũthondeka mĩthingi ya kũmũnyitĩrĩra. Yes. Nonyita he andũ nyonaga online mũndũ aroka inbox yakwa Yeah. ndeithia mani ndĩ Naikuru no tũhũre nawe ga video. Yes. Wĩ Naikuru niĩ ndĩ Nairobi Yeah. ũgũka rita rĩu Lemwe. ũnoge Yes. ũthiĩ andũ maugage twakũnire celeb we no agĩire mbia Yeah. no before ũhote kũmanage life yaku kuma hau rĩ Yeah. ũkorwo ũhũrĩtwo nĩ thĩna makobi magagũikia rungu rwa metha. Yes. Yeah. Haya, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, Njĩ Kahiũ nĩ ngoretwo ngĩona ũgĩka collabos na artist, comedians, andũ aingĩ mũno mũrakorwo mũkĩnyitanĩra nao. No nyende we ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩo maragwetha kana rĩu rĩ nĩwe ũrametha? Tũtingĩringa gĩthũri tuge nĩ ithuĩ tũrethwo Yeah. no nĩ hakoragwo na that ĩtagwo collaboration. Yes. Nĩ kĩndũ mũramba kũiguithania Yeah. nĩ tũbatiĩ twĩke ũũ. Yeah. Nona Yes. ndũgĩka collab wĩika Yeah. koguo no nginya mũkorwo na mũndũ mũkũiguithania Yes. koguo nĩ gwethana twethanaga. Thaa ici tũrarutithania wĩra na SP Chege Yes. ũrĩa wa Yes Ganyo. Yes, Gonya. He kanda ĩtagwo Njoki Amos ĩko TikTok. He kanda ĩngĩ nayo ĩtagwo Heavy Thinker Yeah. kana Mũthee Duati. Yes. So twarutithania wĩra na andũ ta acio Yeah. tũgakũrania hamwe tondũ industry nĩ ĩrabatara andũ mũranyitana. Yeah. He andũ angĩ tũgũkorwo tũgĩform nao team. Yes. He kanda ĩtagwo Chege wa Njoki Yeah. gwĩciria nĩ mũmĩoĩ nĩ ya TikTok. Yeah. He kanda ĩho ĩtagwo The Rough Voice Yes. nĩ ũmĩoĩ ĩyo ndũngĩmĩrigwo. He kanda ĩngĩ nayo ĩtagwo Daddy Blessing. Yes. He mũirĩtu wĩho a very nice strategist Yes. etagwo Shiko Kariuki Mhm. kana Nyarari Shiko. Yeah. He show tũrarehe Yeah. ĩmwe mwaki Yes. na koguo nĩ ngũmwĩra na gĩtĩo Yes. mũikare hau. Yeah. He series ya YouTube ĩroka. Haya, nĩ mokĩgwo rĩrĩ Akikuyu Vibes harĩa thĩinĩ wa channel yaku nĩ gũkorwo na series ya Njĩ Kahiũ Official, nĩ gũkorwo na series ya Gĩkũyũ ngwĩciria nĩgetha ũngĩthiĩ hau subscribe nĩgetha tweterere kĩrĩa tũraharĩrio nĩ Njĩ Kahiũ. Investor Kogi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kũrĩa kwa Ndama rĩ ũkũmera atĩa?
kure kwa Damani tumwetereire muno na turia tumwiraga we are your mobile spare solution doctor na nithu tukwendagira kindu gitagwo legitimacy ya spares na ikoragwo nginya na warrant na ithu tukaya nginya ya miaka 5 to tukwendagiria kindu kiega na handles itu ciothe ni Dama mobile spares ndio kana no ujetekerie heane line up ya event twina seminar nene ya father and son ni undu wa kindu gitagwo Father's Day muthuri oke na muriu kana father and son twakona seminar hara Rainbow men conference ni mweri 18 no men conference etago men's day ni mweri 18 na nino yukanagira na muthenya wa cioro na tugacemania hara Rainbow Resort na father and son ni ngiri imwe kuingira twakona mundu etagwo Pastor T Mwangi pastor ni Reverend Ben twakona nake hau na mundu gitwa Bishop JJ Gitahi na twakona andu motivators iwe meto motivator ka motivational speakers aya joka de atrere we are having a very full big Mugithi edition ya Safari Rally tutakuwa pale Naivasha Nikamwambia watu wasome wakaringa. Nikamwambia watu wasome wakakata. Ngoja. Investor auga safari Naivasha. Yes, okay. So Safari Rally inaanza 22nd to 25th pale Naivasha. So we are calling it road trip to Naivasha na tutafanya full house party. Tutakuwa na Mugithi ya watu wa Kirima, ando wa nyumba. So we are planning to have one on Party Island and the other one will be at Marine Resort. VIP 1000 and regular tutafanya na 500. So hii na marizia pale ya Party Island tuna target, kuna confirmation moja tujafanya lakini tuta confirm tutapatia. So is a road trip to Vasha. Tuende pale wale wakienda kufanya nini sisi tuchape Mugithi yetu. Tumereno kanuthu na mokezi hakitwo maguta. But so nitogwikana mwemwe live imwe na Kikuyu Vibes ya kuitana hiyo Mugithi ya Vasha because you know it's an event that is taking more than 5 days. So hiyo 5 days lazima tupatie watu wetu for sure